Ngatho cia mwanya muno ni gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Akenya ni matungwo ni ndeto cia kieha muno muthenya wa umuthi ni undu wa gukorwo magitungwo ni ndeto cia gikuo kia mumemerekia urari ngumo nene muno guku bururi-ini. Ici ni ndeto cia kieha muno ciatiga bururi mugima na maithori. Akenya oroho ni moka hamwe guikia ihoya ni undu wa ndeto icio cia gikorwo igitheremio. TV presenter wa KBC ni arikitie gukua thiku nini thutha wa gugituika ati mumemerekia ucio arari munyite migwate na ni aragiethagwo. Ndeto icio ni cia kieha na ciakorwo igikinyira Kenya ugituika mwiri wake urakorirwo Kenyatta Hospital thutha wa gukorwo ugiethanwo naguo gwa kahinda. Akenya na mani manyitanira na family ya mumemerekia ucio na makorwo makiuga ati maundu ta maya maikuo cia kiriga ni makoretwo makiingiha muno bururi-ini na koguo kwina haja gukorwo gwikio mahoya na thirikari gikorwo ikiambika uthuthuria niguo gukimenya ndeto ici kuria irakiumana na ni ndeto cia gitiga Akenya na maithori maingi muno magithie na mbere gutuma ndumiriri ciao cia pole thutha wa gukorwo makinyitukio ni ndeto ici ati presenter uyu wa KBC uria urakoretwo agiethanwo nake gugituika ni anyitwo migwate. Mwiri wake ni wakionwo kuria Kenyatta Hospital na ni mwiri urakirigira gugikorwo ugitwarwo mochari na investigations ikiambikwo niguo gukimenya niki giagikorwo gigicungiriria gikuo giake. Tutigũcitenderithia makiria thie na mbere na kwirorera video citu tucemanie in our next one.